Daisy Waidera, Daisy Waidera, Daisy Waidera, Dagetale, Kendo Wasami, ni mzuri, wekatia, Mwitaga Sami Muraya rwimbo rwake rwega rwitagwo Joyce Waithira rwatukijiria wega thaa 4 itigitie ndagika 23 ino ni session hakuhi nawe hihi ni umenyete ati no turakurumbuia muthenya wa muthi uratwara mwana thukuru besha ni ukuriha cia school fees we ukoretwo ukenda kugongerera biashara yaku maundu ni mega nikio turathi kuria kwarembesha maisha namba ni *272*1# ririkana besha no turi nacio guku na tutire twakorwo tukiaga gukunembesha nikio turakwira kimera giki ukorwo wifangite wega riu ni thaa 3 na kahitukia wega ndagika 37 na mathaa guku kwa Inoro FM tukaririkanio ni Inoro FM thaa 3 na ndagika 37 na mathaa kwa Inoro FM tukaririkanio ni Inoro FM mathaa uramenyithio ni Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro, Mushi watu ginotana Inoro FM, ona mburo kairete Inoro noyo era sinamu Inoro FM. Bas, reke tobe tuthie kuria kwa kana tobe tuhiuke kuria kwa rembesha riu muthako wa rembesha maisha ni ucokereirie niguo guguthakariria muturire waku wina mweke mwega wa kwihotanira mbeca varivari tafaraini citu ciothe urafatara kuhinya *272*1# urumirire mitaratara rembesha maisha na hitukine gathurimo ni BCLB license number 199 muthako uyu ti mwagiriru kuri mundu takinyetie miaka 18 betting no igukuire meciria riu Kenya keguririkanie ciegie ngari iria we ungitrust ukiuma gwaku mucii ugithie mihango yaku ya o muthenya ndereba ungitikia muthikiriria ene downloadete WeGo kuma gwa Play Store kana kwa App Store hihi no utumite SMS kuri namba 20425 SMS WeGo kuri 20425 WeGo ni digital no witie boda boda kana witie taxi na ihenya utegutinda ugiteanga mathaa we murutwo urutaga wira kuma kana we murutwo ona kana we urutaga wira kuma thaa 2 cia rucine nginya thaa 11 cia hwaini hatiri bata wa kugieka ugietha boda boda atumia na iretu na inyune njue ni mwendete maundu megie ugitiri ni utindaga ukiuga horo wigie urateseka riu WeGo ni kurumbuitie wega matereba aitu ni mahetukitio makabundithio tereba mwega na nikio mwekaine ugakuwa kana ugakuwa wega uteguikara ukihaukaga wena yokuaga mwana wa cukuru urathi mucemanio town na Nairobi CBD urathi date muthikiriria WeGo ina matereba makinyanĩire ikiro ni mararumirira thabari yaku na marakuhoteithio urabatara kuoya mathaa 24 riu gutire guthie thabari yaku gitigagira nondu mwega makirene mutwarithia wa boda boda kana we customer ni uraheo cashback wathie thabari na WeGo Kenya riu hana uginya twiguithanie ati weciria boda boda weciria taxi ureciria horo wa WeGo let's go uguo niguo turi na niguo tungenda wikare thaa 4 itigitie ndagika 20 tu muthikiriria umuthi tuga ni muthenya wa Monday na Monday kiambagiriria kana Monday kiambiriria maundu maingi na nikio tungenda gukuririkania kiumia gyaku kiambiriria wega tuturane hamwe nawe ikinya gwa ikinya nginya turirikiriria umuthi ari muthenya wa Monday nyambo ni nyingi haha ndenda gukuhura uguo ndugathenge mitambo-ini Inoro FM ceceni hakuhi nawe hari rwimbo gwethaga rwa Sam Kinothia na ndio ndiraguikiria haha moja kwa moja nawe ugika kunyitio wega ukorwo wi hamwe na ithui iro rwimbo rugwethaga haha moja kwa moja na uririkane ni kurikira turarikiriria mahinda maya thaa 3 ndagika 41
ina wa mamire kyo tumia wako direte toria wa basitio dhamaki wako kadira toria wa eronde ina wa mami ni waruta guo gya therio aria rite na ni makomatika mwana ina wa mami ni waruta guo gya therio aria rite na ni makomatika mwana ina mami oyo ni mugondoria wakwa ari na riri twamba iria cia Jorondani kare kegeke wanire ndathie California munyeti wakwa oraga mathani ta Musa nyina wa mami orĩrĩa twaima kwa Firaũ wamerio nĩ thĩ tathathani marĩ na kora nyina wa mami orĩrĩa twaima kwa Firaũ wamerio nĩ thĩ tathathani marĩ na kora Kiambogo kemaito aidi mumojali nange kunera kareti kare ngoro yakwa nange gothome ragatiba ya ngoro yakwa koroni ndoi keriganiro tangere neikeigete kuria na kunywa nguoere koroni ndoi keriganiro tangere neikeigete kuria na kunywa nguoere koyoa munyeti wakwa endaga uiroka na mai endene kore iroya ngari ya ndithoro na ngekeroka niame turu no kunoko na muisia kia ayaga negodiaga kene no tiakarire onawe twacira witwire ona muisia kia ayaga negodiaga kene no tiakarire onawe twacira witwire Magona maitharia thekagariria ekona kiguria thakame kiro kaiwa ithakaranyo na mbirira tariri waku uria urakenirie uthiambo kiro kaiwa ithakaranyo na mbirira tariri waku uria urakenirie uthiambo nekekegani ekeoranire kwe uthiambo rarekereria muthithurio ni memenye nawe murio onandoni na gang'aragu na mwetereri mwendwani agaya mugwatio muthie na rui engwatagirira mareru ni wendo wakwa ronire wendie nyarungunga muthie na rui engwatagirira mareru ni wendo wakwa ronire wendie nyarungunga maitu ndore digirio tae mai nara moruma ora mwera kira dinya kudogere ani na modura lera maitho mudumu dale mondo sangeta maito kero ne ribo liwa mwirinde wa ngombo mudumu dale mondo sangeta maito kero ne ribo liwa mwirinde wa ngombo ina mami koiganania na ciana iria ciarumbire riciatigĩkua ciana bote kũruma maitũ ĩnakerumithĩ na igũrũ na nĩndakũrathimĩra ũthambo mũkweni no ĩndĩ mwana ũyũ nduĩte maitũ wa irimũ ndũgũthiĩ nake gĩciane wanyu na ũthiambũ no ĩndĩ mwana ũyũ nduĩte maitũ wa irimũ ndũgũthiĩ nake ĩra ũthiambũ ĩkĩre kĩo
ne mulio ausama Muhoya lea moiso ta sambusoni Kaiwa kwa kana dunga tumane Mwanoyo ende adole tie ditini Yawe dotare ni kana asa Wagirwa onirwa menyerire Wandeire kinya ya mbutu cia maido Mayunere kaitoke na mundu Kasirere kwa mulu wa Maria Tunyetwo wetereri na mwiyoko Kego kwe mundu kwenda kumakume Arwagatha Nahandire Jusufe kwa Ravani Wakagereria nduma ya mwanake Warakuthire na Baibu Na njeta ibirisi pepo baya Mami warakutha na ndarama Tegetha kwine kiuga ABCD Mayunire kaitoke na mundu Kasirere kwa mundu wa Maria Tunyetwo wetereri na mwiyoko Kego kwe mundu kwenda kumakume Kandeno twakora makiaria nayo Ajiraga ne mulio wa muhunjia Ikiorona iri na Baibu ithano Na taidai ukuri mukwa waku Umuthini gwa muthenya wa keri Kumakora rogiri ni makiaria Ruthiomi rutariri twa gukuthi Tanwathirwa isikiaria na simba Mayunire kaitoke na mundu Kasirere kwa mundu wa Maria Tunyetwo wetereri na mwiyoko Kego kwe mundu kwenda kumakume Naigete mona ruyu Enetie maito na kaheti giti Nikuendeti ya mwihoko muthi Kure kware no nginya gatemano Ima wakonyo rina mutino muthi Kurone nie na kandendo ya Baibu Ukwe mundu arume magwetigire Wayune nyonia kuria nie ngwitha Wayunire kaitoke na mundu Kasirere kwa mundu wa Maria Tunyetwo wetereri na mwiyoko Kego kwe mundu kwenda kumakume Itana matwine uge ni uroka Icio ti Bibilia icio ni novo Korwo ni Baibu ni ngeri icuko Inayoretanio na mutungatiri Itana matwine uge ni uroka Icio ti Bibilia icio ni novo Korwo ni Baibu ni ngeri icuko Wayunire kaitoke na mundu Kasirere kwa mundu wa Maria Tunyetwo wetereri na mwiyoko Kego kwe mundu kwenda kumakume Mwitaga Sam Kinothia rubo rwega rwitagwo reke hituke na mundu rwatukinyiria wega thaa 3
na thaa ithatũ hetũkĩtie ndagĩka 52 mbere ndareke twambe tũikare tũrĩ andũ smart na Wambui G. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Njuĩrĩ nĩ njũĩ nĩ munyũkaga nĩ ũndũ wa mũhanĩre wayo kana nĩ ũndũ wa ũrĩa ũkũmĩkĩndĩte, no nĩ atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai ndĩgĩtigagwo gĩcanũri-inĩ na ndĩrekagio ro ũguo, mĩikie harĩa yagĩrĩire, na mũno makĩria angĩkorwo nĩ gũkĩndũra wa kĩndũra iria twĩtaga piece kana njuĩrĩ ici ingĩ itangĩtuagwo nĩ tĩri. Reke tũtigĩrĩre twaciga harĩa hagĩrĩire, tũtigathũkie marĩa matũrigicĩirie. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Dereva, nĩ wagĩrĩirwo ũtanarurumia ngari wambe wohe mũcibi waku nĩguo safety belt. Na to dereva wiki, ona andũ arĩa othe makuĩtwo nĩ ngari ĩyo nĩ magĩrĩirwo onao mohe mĩcibi yao. Andũ aingĩ nĩ mahũthagia wohi wa mũcibi, no mũcibi ũcio nĩ ũgitagĩra gĩkuũ na njĩra nene mũno mũtino ũngĩhanĩka. Kaba wohe mũcibi no kinye thayũ wohete gũkĩra wĩkore mũtino-inĩ wĩcirithagie wagĩte kuoha mũcibi nĩkĩ. We dereva, ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inooro FM. Bas, reke tũnyite ũgeni Kamode Simioni. Kamode. Good morning. Morning. Kuhana te? With you? Good. Yes. Wakarede. Hi Jeff, good morning. Morning. Anate. Ndi mwega sana. Yes. Noga nowe. No I'm fine. Weekend imekuwa mzuri. Tikiumia kieru muthenya mweru. Tukiwa ni kirathimo kieru. Atiri undu ungi. Bas. Karibuni sana. Asanta. Gakihoka weekend ya kwirari njega. Muno ndoire nyumba. Ndirahonoka miaka no irathie. Yes. Kana ni muhuko. Na this week is my birthday week. Aya washeretwo birthday no wakinya riu iyo miaka. Riu miaka yana kinya hau ni ukahorera nyumba. Nduga +1. Andu miaka kinya ugatiga kumitengura. Ukambia kuga +1. Wati ndutigetie meige. Riu no kwirorera. Riu wirorera riu andu magithie out yari a joy na shiruri. Uri uragia no weja ume. Na umire ha Saturday ndarikia hutia mundu. Ndakinya rwaka ngiona tari otene tondu kwari thaa 9:30. Ngĩingĩra handũ ngĩkora rika rĩrĩa rĩarĩ hau ndĩirwo nĩ mũndũ nyinuke. Nĩ nyumba. Ngati kutwira ndiamenya niki tarete ki horo ucio. Wende ora tairukire. Hau nĩ ndagire tata nĩ ũkũrire. Ndarora maitho makwa rĩ. Nani. Ngona guo kugatiriri. Ndakinyira hau ta thaa 9:30. Ngehura hu tukihuruka hanga hau na thuri ngiuma hau 11 tukinyuanga kidogo ndakinyira gwakwa 2 na nuthu ndathire nyumba ndietekirio na niĩ nĩ ndathire angĩkunyaga agĩtaga wakarete tondu hende ũtangĩherire ndũngĩherera kũinũka na riũa Ni maũndũ macio ngane Ngai ndeithĩtie kũu ithu tũtiagĩkorirwo twĩna nje rĩu niĩ no kai niĩ ndainũka harĩtie ngoinũka piũ kũgĩthiĩ na out na andũ marakunda. Aya no waikara hau. Na ni designated driver. Aya ni warorete igũrũ mainũkie. Ni ngũmainũkia na ngũmainũkia. Aicio rahũthĩra kĩ? Maĩ. Na juice nginya gũgakia. Ni ũragũra? Ni ngũgũra. So ni ũgũraga? Of course kũgũra ni ngũraga. Ona ndĩ mũgũri mũno. Na ndĩngĩona mwanyu raũndigĩre nyona nĩ ngũhara nĩ njũraga. Nĩ ũkũmatiganĩria. Kamara ndagĩgũra. Ndi problem by the way. Ndi gũthũkia ng'ondu cia ithe witũ. No tene mũno rĩ. In the year 2008. Hena company ndari nayo. Yarĩ njũru mũno. Manyuaga handũ hetagwo Buffet Park. Na ndonire nĩ ngũhinyĩrĩrĩka handũ. Tondu raundi imwe yathi ũguo rĩ. Warutaga o icio. Ithano. Agacoka nawe wakunira nyua crest. Na no menya mundu okauma gĩcagi akoragwo na metagwo atia mapepe. Ndianyuaga ona ndiametaga crest, ndiametaga ginger. Ginger ale. Ugetigare. Ukanyua ukagũrĩrwo soda ĩmwe we, no we ukagũra ithano. Ona hau ta wĩna acha. Wewe wahora mathabu maku na torani wega. Rĩu ngĩambia gwĩka mathabu ngĩona okay 25 that
kibana neguka iri matingejora ha ni thiko ici ri ni uguo uroranywa atri mizinga 5 gutire kaindanyuaga na tondu raria ta ucio atano kwanje tano tano ndukiriro uranywa mizinga 5 riu ndunginina ndire na hinya no nyende no nyure 7 riu memory loss ukariganirwo ndariganirwo ni maundu ndathio kurira thimu ngenda gukwira kaundu ngakwira horera reke ndariganirwo nyira ko ndagukwira ndukamake welcome to the world uyumiririe riu kiroka no kirogwetha riu no gwetha riu kiria kunyihanyihia content alcohol content mai maige riu kajwa mai maige riu ndo ngirelate ndo nginyita maundu magu riu kurari Father's Day na ndangije wa karidi nginya ndangijira happy Father's Day ni rathiri you are a father you don't know Pato ndo Raya na kamondo ria thiko ici andu maheaga ciana maretwa.com ukaigua manaretwo Shane kaigua manaretwo Taraji so toria kamonde mwana wake etagwo atia Jimwera Joseph Bogua kamonde naigua karetwo ta oirina wake ndege etagwo Joseph Oirina Bogua Ndari ngeke maratheka wesire etereire jita wakwa Jaden ngimwita etagwo Joseph Bogua kamonde ifukuria kiria marito mane methithini wa Biblia ithu gututiare maundu macio ni Joseph akwetagwo Joseph Joseph niguo ithe wa Joseph nikuhe mwana ucio na itimias wakwetagwo atia Taraji Muthoni Taraji ni gutarajia nginya magatubanya na nie kaitari mwana wakwa akwa ni wakwa ni Gikuyu muriithi kuria ale muthuri thai wakwa ikaraga uguo no ni marito ma Githungu umwe ni Ian ongi ni Ivan why you see not Joseph no ni ungirora ni wega urore Vincent wabutire thutha wa bidi amutire ta Vincent .com burika ha ati kamonde atire mwana wake Vincent Kibadi kurara tukihoya bode Joseph ithe wa Joseph ai ni Maria na Joseph ni Maria munyitithania rakirika ndirote ona angiura ndagitua no ni uru muno mundu etitwo ritari agacoka acoke ore ni uru muno anyway thaa 4 cia rucini team rereka mari haha nigetha munyitanire nao thaa 4 rucini mathaa tukirikanio ni mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro Roshine Rucini rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 4 gũkũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ mũingĩ matũũra-inĩ nĩ ũhinyĩrĩirie thirikari ĩhũthĩre bajeti ya mwaka mwerũ wa kĩgĩna wa 2025 2026 gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria ikwamĩte kũrĩa mwena wa Naikuru. Aikari marugĩte ona kũrĩ oro ũguo nĩ marekĩrĩra nganja weheani wa thirikari kuona bajeti ĩyo ĩrĩ na ihoro rĩa makĩria ma ciringi bilioni 900 na iria igũbatara gũkombwo. Marendekithia tabarĩra cia kũguna mũingĩ heo mweke mũnene nĩguo gũkuhĩrĩria ũthii wa na mbere kũrĩ Akenya ituri-inĩ ciothe. Maranĩirie na Robert Wamaina nake agatũrehera ũhoro ũyũ.
Ciiranĩro thutha wa ingĩ nĩcio ikoretwo igĩtherũka kuma tũnua-inĩ twa maabitha a thirikari ciothe irongoreirie kuha mũingĩ gũthiĩ na mbere na kũnyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza. Ica ikuhĩ harĩ ciĩranĩro ici kũgerera kũrĩ mĩbango ya thirikari kũgerera bajeti ya mahũthĩro ma mbeca mwaka ũyũ, kũrĩa kũringana na Mũnyua wa Waiyaki, mũteti na mũtongoria gũkũ Naikuru, arauga kwĩrĩrwo bajeti-inĩ nĩ ũndũ ũmwe na kũhingĩrio ciĩranĩro icio nĩ ũndũ ũngĩ mwanya. Nĩ wega barabara icio irĩke, no itigakorwo cirekerirwo bajeti-inĩ nigetha andũ mathiĩ meterere mbeca mwena ũrĩa macirutĩre mwena ũcio makiugaga nĩ bara maraka. Kuga nĩ wa bajetera mau road nĩ ũndũ ũmwe na barabara ĩyo gwakwo ĩrĩke nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ. So let us give him benefit of doubt. Nĩ ciĩranĩro rita rĩrĩ irohithanĩtio na mathabu ma kũgegia Mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ atamenye ciĩranĩro ici irĩ na ngarama yohithanĩtio nacio ĩrĩa nĩ ya ũrĩhi wa magoti, kũmatha mbeca cia kũhingia tabarĩra iria ireranĩrwo gwĩkĩrĩrwo mbeca. Mũrigo ũyũ wa igoti ũgĩtanywo gũtitikithio Kenya na njĩra ya kũgathĩkĩrwo magoti merũ kana ngombo kuma mabũrũri-inĩ ma nanja. Hiyo bajeti tumeambiwa kwamba haiongezi ushuru, lakini hiyo bajeti inaongeza ushuru maradufu na haiongezi directly kwa sababu msomaji anaona kama ile bajeti iko sawa, lakini behind the budget there is something called the finance bill. Ile finance bill inasema kwamba haiongezi ushuru directly, inaongeza ushuru kwa sectors za kama factory industries na manufacturing sector. Employers are the ones who are going to pay this. Haha Mũnyua wa Waiyaki akiuga bũrũri ũkoretwo na wĩitangi wa mbeca na wĩkĩri wa mbeca tabarĩra-inĩ itarahutia mũingĩ na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Ĩndĩ rũhonge rwa wathani rwa thirikari rũtigana gũthikĩrĩria honge iria ingĩ cia thirikari iria ikoretwo ikĩruta ũtarani wa mahũthĩro ma mbeca. Na rĩrĩa Nancy Auditor General onanio ũrĩa mbeca ihũthĩkĩte ũru-rĩ, thirikari ĩno ndĩrespondaga. Rĩrĩa Nyakango budget controller auga mbeca citiraerekerio kũrĩa kwĩna priority, we are not budgeting based on priorities of the citizens of Kenya. Thirikari ĩno ndĩaragia. So no tũthondeke budget njega ũguo tũrathondekire tũcoke twage accountability. Wĩra ũcio nĩ wa tũhũ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Bamĩrĩ cia mbeũ njĩthĩ arĩa magerirwo ngero cia kũhũrwo rithathi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mwaka mũthiru no irathiĩ na mbere gũkinyĩra ihoto cia endwa ao. Mĩrũrũngano ĩyo yatetagia ndereti ya kĩgĩna na yacũngĩrĩirie Kenya makĩria ma 60 gũkorwo moragĩtwo na njĩra ya kũhũrwo rithathi nĩ honge cia ũgitĩri na arĩa angĩ magĩtigwo na nguraro kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Mũndũrũme wa mĩaka 37 atuirwo kĩonje nĩ rithathi igĩrĩ ahũrirwo nĩ borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya hĩndĩ ĩrĩa acacĩte. Danieli Ndirango arutaga wĩra wa gũkua mĩrigo thitĩnji-inĩ ya matatũ akiuga ona gũtuĩka ndarĩ mĩrũrũngano-inĩ nĩ mĩrũrũngano-inĩ yo nĩ onjirio nĩ borithi na macũngĩrĩro akĩrengwo kũgũrũ gwake kwa ũmotho. Aranĩirie na Theuri wa Mbogo. Thaa kenda mũthenya wa tarĩki 25 mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku nĩ mathaa megũtũra meyandĩkĩte ngoro-inĩ na meciria-inĩ ma Daniel Ndirango ũrĩa nĩ mũthuri wa ũkũrũ wa mĩaka 37 na ithe wa ciana 3 na ũrĩa ũkoretwo atarĩ kũgũrũ kwa ũmotho hakuhĩ mwaka ũmwe rĩu kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ya andũ ethĩ mũthĩ ũcio. Nĩ menetwo mũno nĩ andũ aingĩ mũno nginya andũ aitũ mamenire tu thutha wa thĩ nĩ gũkorwo ndĩrera mũndũ ndeithie na kĩna ndirĩ na kĩna wera mũndũ nyũmba nĩ ũkũcingĩrwo akũrĩ ũraingĩrwo nyũmba na kĩ aragũkua ta mũndũ wĩyethagĩra. Ndirango ũrĩa wakuaga mĩrigo taũni-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ atarĩirie ũrĩa gwathire mũthĩ wa tarĩki 25 mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku. Nguĩte mũrigo wakwa rĩ ndambire kũigua ndaganda kũgũra ngĩrigwo ai nĩkĩ kũgeria gũstep ũguo rĩ kũgũrũ gũkĩrega gwĩka atĩa kũmove ngikirire rĩngĩ ngĩigua ai kaũndũ karĩa ndarĩ njũkĩhandaga ningĩ ndakaigua rĩngĩ kumbe nĩ rithathi ya kaigana ya kerĩ rĩu niĩ no kũgwa ndagũire. Kũgwa kũu nĩkuo kwarĩ kĩambĩrĩria gĩa gũcenjia kwa mũtũrĩre wake, kuona thikũ 8 thutha ũcio marigĩtarĩ mamũmenyithirie matingĩahotire kũhonokia kũgũrũ kũu ũrĩa gwakoretwo kwambĩrĩria kũbutha. Rĩu niĩ mũtũrĩre wakwa nĩ ũcenjetie mũno na ũgathũka wathũkire biũ ũcenjetie na njĩra ya mũthemba. Rĩu niĩ moko maya makwa nĩmo ndaruta wĩra na ici rĩu nĩ gũthiĩ thiaga namo. Ndirango ũrĩa ugĩte ndanyitire itemi o rĩothe mĩrũrũngano-inĩ ĩyo na bata wa kũmathĩra bamĩrĩ yake nĩguo wamũtindĩkĩrĩirie kũgeria gũtua
gũtuĩkania gatagatĩ ka arũrũngani rĩu akiuga mũtũrĩre wake ũritũhĩte maita 10 ũrĩa kwarĩ hau kabere. Nĩ ndiarĩ maandamano-inĩ ndarĩ wĩra-inĩ no nĩ kĩrĩa gĩatũmire ndĩihũrĩrie rĩ nĩ thĩna wa nda wanyita tondũ rĩu nĩ ũrarora gwaku ũrĩa ũtigire gũtirĩ kĩnda gũtirĩ kĩmaguta gũtirĩ makara gũtirĩ kĩnona ũkarora ũkona aca rĩu no ndaikara haha rĩ na nĩ kĩndũ thaa 8 rĩ ngũcoka ndĩ hwainĩ kũrĩrĩa njuge nĩ thĩna watũmire nyingĩre thĩna-inĩ ũyũ tondũ na ndĩ nyũmba thamiri nĩ yambĩte kanjĩra usiende na agĩethagĩrwo kũgũrũ nĩ rika rĩa mbeũ njĩthĩ rĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmũng'etia kuma kaunti-inĩ ĩno arĩ na ihoya kũrĩ thirikari. Ihinda rĩrĩa ndĩ muoyo niĩ no nyende kuona thirikari ĩrĩa ĩyo ĩkĩhe mwana ici nini gĩtĩo gĩtũmi nĩ gĩkĩ rĩu nĩ ruo rũcio rwitũ andũ aya mena ũgĩ na ndũngĩhota kũmahenia ũkũmũhenia aingĩre macini-inĩ ĩyo yake ya thimũ kana laptop nĩ atĩa ũtakĩrĩ thĩinĩ wa maũndũ. Hadi nĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njeta Theuri wa Mbogo. Nĩ ndagĩka 7 thutha wa thaa 4 rũcinĩ nĩ ũkwamũkĩra mohoro mangĩ na njĩra ya matemo ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩroka rĩa thaa 5. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, tũthiĩ rĩu biacara-inĩ na Njathani Kamau, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ngorono ya Wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Rushini rwega muthikiriria wa Inooro FM na riu reke ngumenyithie maria mari metha-inĩ itu ya ngorono ya Wonjoria nie njĩtagwo Jathan Kamau. Rũhonge rwa kũramata ũhũthĩri wa hinya ũrĩa ũhũthĩkaga hamwe na maguta ma petrol EPRA nĩrwambĩkĩte kambĩini ya kũria macukuru kũhĩmbĩria mĩtũngi ya gas ya liquid petroleum gas nĩyo LPG. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa EPRA Daniel Kipto augĩte kinya rĩrĩ riumanĩte na ũmenyereri wa mĩtũngi ĩyo hamwe na gwetha kĩhonia kuma ũhũthĩri-inĩ wa ngũ macukuru-inĩ. Advocating for the uptake of LPG in our schools is a major step towards achieving the government's LPG growth strategy, reducing deforestation, increasing efficiency, and improving health. As we transition, safety standards have become key priority to guarantee safety, quality, and value for money. As the sector-specific regulator, we do play a critical role to ensure that all LPG systems, including those at the institutions of learning, meet the highest safety standards. Kipto nĩacokete agatĩtĩrithia wĩrutĩri wao harĩ gũthomithia aruti wĩra ao, akĩũria system yake kũhĩmbĩria njĩra cia kũgathĩka wega mĩtũngi ya LPG. We want you to become our ambassadors so that then we can work as partners. You can be able to explain to your colleagues benefits of this. We also be able to explain to them what is coming so then we can be able to improve this program. So I really want to urge you today to be able to bring out these issues. Let's have a candid conversation. What are your fears? What are your concerns? How are we able to address them? How are we able to jointly be able to spread the gospel, as it were, to other institutions, not only our schools, our universities, our TVETs, so that then we can be able to get them to be sensitized on LPG and LPG use. Ngorono ya Wonjoria. Makĩria ma mbeũ njĩthĩ 300 nĩ marĩkĩtie mathomo ma ũhũthĩri wa nenda rungu rwa kambuni ya Safaricom kũhĩtũkĩra Safaricom huko ũnyitanĩri na The Power Land Project Africa. Thĩinĩ wa kothi ya ciumia 16 ya gũthondeka software cirarehete hamwe mbeũ njĩthĩ kuma kaunti ciothe 47 gũkũ bũrũri-inĩ makĩrongoraria gũthondeka mbeũ njĩthĩ mena ũmenyo mũnene wa ũtonga wa nenda-inĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa Power Land Project nĩwe Mũmbi Ndung'u nĩagathĩrĩirie kũrĩkia mathomo kwa mbeũ njĩthĩ acio ta ũndũ ũkũhũra njeki kambĩini ya uge wa